Uyu ni thukuru wa airitu wa Kenyatta uria uri mwena wa Thika. Mwaraho wa maai uria uri kiharo-ini giki kionania kia mbura nene iria ikoretwo ikiura mwena uyu. Muiyuro uyu wa maai umanite na mitaro ya gutwara maai gukorwo ithingikite maai makiaga njira ya kuumira. Arutwo aria marathi na mbere na kigeranio gia KCSE magomeirwo ni mathina maingi na haha motungata ma ngari ya borithi makahuthika kumakiria mwaraho-ini uyu. Peter Nzimbi ni munene wa borithi kuuma mwena uyu. Tumekuwa na hii changamoto since morning saa 11 na tumejaribu vile tuwezavyo kuleta mtihani kwa hii shule ya Kenyatta Girls, na tumejaribu kupukisha wanafunzi ambaye ni wanafunzi 125 pamoja na supervisors. Tumewaleta hapa ndio waweze kukalia mtihani yao wa kidato cha 4. Jeni wa Boyora ni mwalimu munene ni aratariria mathina maria magomeire thukuru uyu. Kiria gikituma Muiyuro uyu wa maai ugirio ni makihingura drainage mutaro wi haria handu haonekaga hahingitwo. Riu wahingwo maai matihotaga guthie mokaga magakoma guku na this is a swampy area. Mubunge wa Thika tauni Patrick Wainaina aruta matinga ma kuhingura mitaro nigetha maai maya mone gwa kuumira. Thina ucio munene ni ati guku Thika twina one major problem ya drainage. Otoria tokoto tukimenya na uria tuwi andu makire mayaka kuria maai mageraga tene na one thina tukunyitana naguo ofisi ya mheshimiwa wa Jango na ofisi ya governor turuta wira twi hamwe nigetha wira wa guku kuria kuna thina wa drainage kugena drainage nigetha maai matige kuthukia micii. Nake murugamiriri wa atumia wa kaunti-ini ya Kiambu Gathoni wa Mucomba ni ugite ni megwetha kihonia kunina thina uyu. Uria tuonete thiini wa Thika Juja na witeithie ni lesson kana ni githomo ithuĩ twĩ ta atongoria turathomithio ati ni twagirwo ni guikara to the drawing board tucore ringi tumenye ni ko drainage iratu fail, tumenye ni ko tuku allocate budget cia na ihenya, tumenye ni ko physical planners megutengera mathima tubangire matura maitu wega. Agikorwo thina wa Muiyuro uyu wa maai ndugukorwo kingethanirwo naguo na ihenyo ta uria kwahoteka ni kuonania hindi o yothe kwagia na mbura thina uyu no urikoragwo ugithii na mbere na gwicokera. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV ndi thukuru-ini wa Kenyatta kaunti-ini ya Kiambu, nie ngetwo Wanjiru wa Njuguna.